kati ya US. Kũringana na riboti ĩrĩa cabithĩtio rũrenda-inĩ rwa rũhonge rwa kĩgĩna thirikari-inĩ ya Amerika, mũbango wa ũrĩa kambuni na ahũri a biacara me gatũ gũkũ Kenya makoretwo magĩtirĩrĩra mĩhang'o ya itoi cia Al-Shabab na Al-Qaeda nĩ umbũkĩte. Kũringana na riboti ĩno, rũrenda rwa gwetha mbeca cia gũtirĩrĩra Al-Shabab rwambĩrĩirie mũciĩ-inĩ mũnene wa Dubai. Gũkũ nĩkuo kambuni ya Halil Commodities LLC yandĩkithĩirio. Kambuni ĩno yamũkagĩra mbeca iria cicokaga kũgayanwo kũrĩ ikundi cia itoi kuma kũrĩ ahũri a biacara arĩa makoragwo mabũrũri-inĩ ma Kenya, Uganda, Cyprus na Somalia. Kambuni ya Halil Commodities ĩkĩũngania mbeca Kenya ĩĩtaga Halil Commodities Limited, Uganda ĩkagarũra hanini na gwĩtwo Halil Commodities Ltd, no Somalia ĩyandĩkithĩtie ta Halil Electronics. Mũkenya Faisal Yusuf Dini akuruhanĩtio nĩ Amerika ta ndaraca ya kambuni ya Halil Group na gĩkundi kĩa Al-Shabab, na nĩwe ũkinyagia mbeca kũrĩ gĩkundi gĩkĩ. Arutithanagia wĩra na Mohamed Jumale Ali Awale na nowe ũteithagĩrĩria gũthambia mbeca ici. Gũkũ bũrũri-inĩ mahingũraga biacara cia kwĩhithania. Ĩmwe ya biacara ici nĩ kambuni ya ũkui wa mbathi cia mũingĩ ya yaCrown, na mbathi ici cirerĩkana rĩmwe nĩ cihũthagĩrwo gũkua itoi. Marĩtwa marĩa mangĩ matambũrũkĩtio ũteithĩrĩria-inĩ wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya itoi nĩ ma Farhan Hussein Heider ũrĩa ũriũngaga kuma Kenya, Uganda, Somalia na Cyprus na rĩtwa rĩa Halil Group, Abdul Kadir Omar Abdullahi na Omar Sheikh Ali Hilolwe a kuma Uganda. Acio angĩ nĩ Hassan Abdirahman Mohamed wa Finland, Mohamed Artan Robel wa UAE na Abdi Karim Farah Mohamed wa Somalia. Kuma kũrĩ ahũri a biacara aya na mĩhang'o ĩngĩ ya ũnyitani mĩgwate, gĩkundi gĩkĩ kĩũnganagia ciringi birioni 14 o mwaka iria cicokaga kũgaĩrwo Al-Qaeda na ikundi ingĩ cia itoi. Gũkĩrĩ ũguo, thirikari ya bũrũri wa Amerika nĩ ĩrutĩire mũkana raia ayo othe matikagerie gũkuruhana na andũ aya kana biacara ciao. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.